te megi muturire witu tugithondeka muno ni ndo wa mbeu njithi itu yakorwo igikimenya une tuguikara tondu maundu ni maingi ndagika ino horo wigie ukinyaniria ni ukoretwo kirehe maundu makorwo makiri maingi na ndo wakora the youth aitu makorwo mixed up here and there. Oh yes, and that is why we have this special guest today. Auntie Trufena, how are you? Ndimwega muno muthi ndeigua ngata muraria githungu no ni ngwaria gikuyu tokururia kidogo tu. Yes, karibu sana. Oh yes, thank you. Na ndakena ni guka na ngiumite okuria Nips College ndagiuka ndengerete nginya ndakinya guku na ndakigeithia arumiriri akwa muno na ndamera mathina mbere na ku follow Facebook na TikTok otugithia na mbere eni na ndo nakiuriro we acha dinaurirwo no buraka ikuo ikuo no haria ndakiria bahati uguo ndi sawa. Oh yes, gore turaciuria kuma last time cia korirwo igitigarana iria icukite nginya ndagika ino na turacimukira kwetukira 20014 nigetha at least tugikorwo tugiteithia mbeu njithi anake na airetu aitu nigetha tukimonie gacira karia maukigera na uria makorwo magisolve kana makorwo makirwa na maundu maria maracemania namo. Ciuria ni nyingi muno kuma hindi wengi ni icukite nginya muthenya wa umuthi na gore tujie na kiuria kia hoguo kia muire turauga atiriri arari na serious relationship ni ari na ndogo ino ni akoretwo menyitete na urito muno mwaka muhituku no akauga ati mwanake wake ri ni ajirie kuona kairetu kagikana majirie ndogo na muiretu ungi amuhorera thimu ndaroya ageria kumutumanira ondracukia nginya thimu ciake ona rena atuma matira muigwa agacoka akauga ati ni athire atamwirite akimukora gwake mucii mena the new girlfriend na akimwira ati uyu ni mwendwa wako wa ndagika ino rwana uri atiriri ndire nginya wira muritu cio ndari wira akoria kana should I fight for this love. Ri undu ni muthiru tondu ru ungirona muiretu uyu ri muiretu relationship ino reke tuge ni tathiru kana iharia ta deathbed iharia gitanda irakua tondu ungirona mwanake uyu already ena muiretu ungi na hindi ria muiretu athire kwa mwanake uyu ri mwanake agi confirm na akikimwona na girlfriend na agi confirm uyo niwe ki girlfriend yakwa koguo ni kuonania atiriri mwanake uyu ri ni athiite na mbere na muturire wake na kwa njira nguhiri muiritu amenye ndarendwo ni mwanake uyu na mwanake uyu ri ndari interested in a relationship yake na muiritu uyu iyo ni reality ndito muno kana ni kumenya kuritu muno no uguo no gwa kubatareke atia amenye na ningi ungikona waingira relationship thimu itiro uyu message citira cokio iyo ni red flag koguo ohaha mwanake ha muiritu onire thimu itiro uyu message itira cokio ri gitumi giecirie nginya guthii gwake ri gwiciria ni akionirio kiriendaga gwika atia okiriendaga kuona na riu abataire kuhe mwanake space na oe mirigo yake njugaga atiriri oganie you pack your feelings upack love yaku wae mirigo yaku yothe ya wendo ya feelings iria urari nacio na kwirutira kuria urari nacio thiini wa relationship ino ume uthie nigetha utige kuoneka tori gathukia no ni kwenda kwira muiritu atiriri ndanamenwo ni mwanake uyu kana ndanatigwo ni mwanake uyu tondu ni muiritu muru kana tondu ni muiritu utari na kihariro no watigwo ni mwanake uyu tondu mwanake uyu ni arathurire kumutiga na ndangihota ku force choices cia mundu koguo no muiritu wa bata otore ya relationship ino etanajia na no muiritu wa magegania no ru mahitia maria ngika ni kwanjiriria kuruirira wendo hatari tondu na tondu arakiuga ati aruirire wendo ri wiha mwanake ndari na wendo wake mwanake na muiritu ki na muiritu ungi ni atigane nake no amenye athio na mbere na muturire o ni akuona mundu ungi ukumwenda na ndakamutiga. Okay. Yes. All right. Mundu rauga ndikana mwanekana muiritu ndugite kana mwanake kana muiritu rauga ena thina aingira gitanda-ini siwezi toka kwa bed bila kumasturbate. I don't use my hands huwa na jiforce on my bed, please help me. Yeah. Kiuria giki wahianyo tugicoketie na ni turakiona youth ni kire na thina uyu na tugikiuga ni either ni mwanake kana muiritu ni njoketie kiuria giki muno na ni gwenda gucokera kwa njira nguhi uri ungika nigetha weherie masturbation. Undu wa mbere ni ati wambe umenye ni tabia mbaya
kana nĩ ũndũ mũru na ngwĩciria ona ũyũ twandĩkĩire rĩ already nĩ aramenya nĩ ũndũ mũru na nĩkĩo hihi arenda gũcenjia. Ũndũ wa kerĩ ambe eherere pornography na pornography hĩndĩ ĩyo ndataragĩria ndaugire atĩrĩ nĩ kuona mbica cia wagathoni o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũciona noguo naguo mwĩrĩ waku ũrenda o maũndũ macio tondũ wekĩra ũndũ ũcio hakiri-inĩ na mind ĩgatiriga mwĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo eherera pornography na gĩkĩro kĩigana ũna nĩ akweherera masturbation na gĩkĩro kĩigana ũna. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ eke exercises na nĩ ndacokerire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngiuga atĩrĩrĩ mĩtugo ĩno ndĩrutagwo nĩ mũndũ mũhũtu ĩrutagwo nĩ mũndũ mũhũnu. Rĩu koguo rĩ energy ĩno enayo hihi aingĩra gĩtanda-inĩ ageka masturbation rĩ energy ĩyo hihi angĩamba gwĩka exercises akorwo nĩ agũthiĩte walk kĩroko akorwo nĩ agũthiĩte press ups akĩingĩra ũrĩrĩ rĩ agũkorwo e mũnogu na energy ĩrĩa angĩahũthĩra rĩ nona nĩ amĩhũthĩrire o tene na ũndũ ũngĩ. Rĩu koguo rĩ nĩ akũnyihanyihia na gĩkĩro kĩnene mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ume nja athi acemanie na andũ okorwo mũyuthi tũtiramenya kana nĩ athomaga mathaa maya a concentrate mũno na ũndũ ũrĩa areka okorwo nĩ kabiacara arutaga a concentrate mũno nako. No ũndũ wa mbere amenye o ũrĩa ndĩmeraga atĩ ena hinya igũrũ rĩa behavior no kana he has power over the behavior na nĩ agũtiga. Alright. Ntito na kiuria yake aha andikite na githungu no kugeria gugitaura thome na gikuyu ni mwanake wa miaka 24 na ruga ati kiga giake ni kinini muno arahoya uteithio. Okay, kiuria giki ri hari maundu meri ingenda kumenya kana mwanake uyu tungenda amenye. Wa mbere ri kiga giki giake ri ni kinini kuringana na uria areciriria kana hihi ni kinini kuringana na reality. Undu wa mbere ni atiriri mwanake uyu ri no akorwo hihi we niwe ureciria kana hihi akorwo esteem yake ithi na mundu onaga kindu ri arenda gukiona. Taru ingikorwo nyumba eno ndirenda kuona ya black tondu ni njugite andu aingi kana hihi no korwo ni akiguite story cia andu makiuga uri andu makoragwo mari anene ri hihi hakiri-ini ciake ri ageciria atiriri tondu na ni arakioneka ni mwanake o munini ageciria ati ona kiagirirwo ni gukorwo eno nene fulani. Koguo ni ngwenda kumuria atiriri undu uyu ri ni uri ureciriria tondu no ekorwo eri psychological. Undu wa keri no akorwo ari reality akorwo nima uguo niguo ahana. Na nakerika riri aingi ni marathie mundu akambiriria kunyua dawa ati anga nigetha nenehe anga ki o undu ri hihi ngienda kumukania ndagatengerere dawa. Koguo undu wa mbere ambe amenye kana niguo areciriria hihi ni ureiguaga story ingi. Ningi kiuria giki ni ndiracemania nakio na yuthi muno ari atige ukona ringi tondu ni atigwo ni kairitu ri kaitu tondu ni karenda kumuturithia ri gakamwirania ciugo gakamwira we no hana uguo koragwo wi munini muno no nuona aramwira uguo tondu ni ena ruo. Koguo ni kwiriwerirwo kana nima. Haya angikorwo nima ndagereirwo ni kwasiumu nima ate ni munini mundu uri obataire kumwira kana ni munini kana ti munini ni ndagitari witagwo gynecologist. Kuu nikuo abataire guthie arorwo na amenyeke. No ningienda kumu discourage muno ndageciria ati kunyua dawa hihi ate nigetha nenehe na ndagecirie guthira njira ingi uguo iria cikiragwo iria irerwo ni technology. Ni athie kwa ndagitari gynecologist ucio no kumwira na hi gynecologist ucio ri no eke atia no amuteithie. Okay. Aracokia kiuri tondu na ni acokereria na SMS ingi owe augati ni akura ni quality horegie akugete am ready to risk hata kama na hizi dawa za kuuzwa za kuenlarge kino amucokeria ndakagerie tondu ndigwiciria kwi dawa inene hagia na hii utaroria mwanake wa gifatara no awonire kuri ndagitari muthomeru gynecologist. Athie kwa gaina ucio no ungimuteithia no ndageciria ati no athie over the counter hihi agire dawa kana agire iriku kana iriku. All right. He mundu rauga no miaka 24 na 24 years elder brother kana muru wa nyina uria mukuru kuri we ni ahurukire mwaka muhituku na nginya muthenya wa umuthi aigua akuite ngoro ogia fiu. Tulikuwa very close na yeye na ndahona nginya muthenya wa umuthi ona ndetikia ati ni athire. Aruria wekatia riu nake ringu ni kwenda kwaria uhoro wa mundu mukuire itondu ona hindu ingi no tuoritio na uhoro wa gikuti uhoro munini. Undu wa mbere ni ati ambe atikire brother yake ni akuire. No nginya witikire no menye riu mundu egukua ndacokaga na mundu egukua ni athie.
ni gwetikira gukoragwo kwina ruo muno no nginya wa mbere etikire haya undu ucio ngi naguo etikira ri etikire feelings iria ciroka na gwetikira ku feelings ici ri ni hakoragwo na marakara hari andu marakaraga ati hi mundu wao ni akuire itha makarakara to ni amatigire kana makarakarira Ngai hena feelings ingi cia sadness kiha kingi muno gitangimenyeka uria kihana etikire feelings icio ciothe etikire kumuni brother yake etikire kumuiguira ruo ningi eko guo ri accept feelings ici no etikire guciaria aciaririe either murata wake wa hakuhi kana mundu wa family kana thie kwi mutarani aciarie nigetha ciume kiongo na ciume ngoro cimweherere undu uria ungi ndagagituri o hau no nginya atue itua ria kuhona mundu wothe mukwire ona ungikara nyumba uikare nginya mieri iri ndungiteithia tondu gutiri undu ugacenjia na turonire story ngirathiaga mutumia umwe wakurirwo ni mwana araikarire mieri iri kwihingira atari uma no nducio ni dangerous muno tondu ona no ugurukire kuo kana uthuke kimeciria koguo at one point wona we wathie steps icio rudatariria no nginya utue itua ria kuhona na watu itua ria kuhona ri ru ukimenye no nginya umenye uri uguthi na mbere na muturire wambiririe gu connect na arata aku tondu kaingi mundu egukwirwo ni ikaraga kokuni-ini yake nduri na arata nduri na ki okorwo ni wira araruta gacokererie okorwo ni guthoma arathoma gacokererie mathomo acokererie muturire tondu muturire no nginya uthie na mbere na muturire urathi na mbere na andu aria me muoyo na riu koguo tondu e muoyo ri no nginya agithie na mbere na ki na muturire hihi arumirira makinya macio ni akuhona ngoro na ihenya. Okay. Alright, ukuririkania namba itu SMS ni 20014 kiuria giethe ungikorwo ina kio mitambo-ini ya ukinyaniria no ukorwo search anti-truthena ni ukorwo kimunyita mitambo-ini wa Facebook na TikTok no ukorwo gikia kiuria giaku o giothe mitambo-ini ya ukinyaniria mwena uyu ngi KamemeFM official no ukorwo gitwikiria kiuria giaku tha ukorwo giteithio ni anti-truthena he mundu rauga ati hi auntie I have a girlfriend nimemwacha na 1 year gucio ni ukoro wao matiganite na mwaka umwe na ndimwendete muno no thina we aha hindi ciothe ona igicemania na muiretu ungi kana thikwari na muiretu ungi yonaga uthio wake shida inaweza kuwa pia ni imagination pekee athi kwaria na mundu ungi akona uthio wa bebe yake ucio ngawendo no akingiha tondu ni kuona ucio no wa mata tondu ariri gwiciria ni uria kwiragwo ati ona andu onago we gwiciria wendo ungitwiria wendo ni mweru na ningi wendo uyu naguo ni ukoragwo tahana wendo ugakorwo uri obsession na ungikenda kumenya mundu ni obsessed kana mundu no wagirirwo ni kwenda mundu no ndubataire kumuigwatira iyo ni obsession na nikionaga ringi ona wathi na kuria ugakora ringi mundu ukaigwa kiuga ati ona nginya karamu gaka ukaigwa kiuga atiriri my girlfriend ri endete bairu cia red athi farafara ri akauga my girlfriend ri akiraga fara wega yani o hari arathi ri arathi akamuona iyo ni obsession ni kwenda kwira mwanake o atiriri ecirie kana ethiini wa wendo kana hihi ni kumwigwatira amwigwatirite ni kuonania wendo ungithi uguo uthire tondu kila kundu arathi akamuona amenye kana no ahote ku overcome break up iyo kana no ahote gutigana nake ni kwenda ecokere na ngiko ni kwenda ri amwende no ikare flexible tondu wendo wa mani uri freedom gitumi kione muiretu wake hari iritu ari angiri ni kuonania wendo uyu ni wa kwigwatira muno makiria na ni araumatiriria na hii ni atigete gutura muturire wake aratura wa muiretu niki aramuona handu akinya akamuona handu athie akamuona o mundu ariria koguo amenya kana ni atiganire na muturire wake akianjia gutura wa muiretu kana wendo uyu fiu no ama kiu ni kiuria abataire gwicokeria tondu ni na ni ndakimaka tondu no akigwa akiona wanjiku arakiona ucio no thio wa bebe yake ana anyagwa akona bibi yake ari dukaine kwenderio ni mutumia akona na bebe yake redia akona no yeng wake alright tugicokeria thutha kahinda gatari kuraya anti-truthena ni wetu na kioko studio cia Kameme kayukamu gikiuria giaku o giothe tigire kwetu kira 20014 odo mune mitambo-ini yokinyaniria KamemeFM official anti-truthena haria Facebook odo muna TikTok kiuria giaku o giothe tuko tugicokia thutha wa kahinda gatari kuraya na anti heka odo kwenda kujira kamwira nguritie kiuria kia ha kiuria giki kia mwanake uyu ukugite uhoro wake ga giake ni kinini
tugire ni mwanake ni mwanake arume matithiaga kwa Gaina sorry arume mathiaga kwa mundu witagwo andrologist andrologist na koguo angithii thibitari o iriku ona ici cia thirikari level 4 orie ndagitari wa arume kira giatuma ndimwire uhoro wa andrologist ri ni ati ni ndagitari uria ukoragwo na utaramu wa guthondeka ciega cia arume na uria njugire athie kuri ndagitari muthomeru na athie thibitari ndagathie tukiriniki tutu twa kando athie kwi andrologist kugo ucio niwe Gaina wa arume ucio niwe Gaina nikiro kwiragwo ndathio kwa Gaina no Gaina wa arume etagwo andrologist gynecologist ni ruthondekaga atumia na iritu koguo ni kuri ginya arume kuri andrologist and I think there is also urologist no jira icio no ucio no arume aya kore ciuria au no wega kumenya tondu andu mawiciragia Gaina ri ona andu othe ona Gaina na kwira ncha very crucial kionde ciria gutheria alright takiuria kia muiretu wina miaka 20 no mwaruga 21 years old dageire na darekia college mweri muhituku mweri wa November lakini ndakwa ina mieri 5 ithe wa mwana ndari wira na ndirona hena dalili ona hanini we gukorwo akigurira ginya mwana nguo nyina nake ndari mbeca no neciria ati ithe wa mwana nakagura nguo ngeretie gwetha wira ginya ndagika ino kundu guothe ndire ndirona because I'm pregnant ona ndathi kuria wira ngero ndingihewa wira tondu ndina nda nginyete handu itareciretie no ngoro gikinya ndithi fiu na ndiramenya uria ngwika ni muiretu munini na ni aroneka ni akinyete mwico na agagikinya ni undu wa mathina maingi matiganite no ndikumwirira wira no ni ngwenda kumwira atiriri agerie tondu ithe wa mwana arauga ndarahota wira ri na ndeno yake ni roneka no nini tondu arakiuga ni ya mieri 5 athio na mbere na gucaria wira na ithe wa mwana athi na mbere na gucaria wira na kenyina eharirie kumuteithia ndagakue ngoro tondu turagio ni kwihoka ndingenda akue ngoro tondu nona riu angembiriria kugia BP mwana ucio wake no akorwo na thina muno na no akiona nginya uritu wake no munini muno athie na mbere na kwitikia tondu na athio na mbere na gwitikia maundu no makwagira tondu thina uria munene ni anyitwo ni depression tondu angenyitwo ni depression ri ona andu aya othe mone wira na age mwana wega ri ni akaremwo ni kurera mwana wega ni undu wa kurwara kimeciria koguo athi na mbere na kugia na mwihoko ithe wa mwana athi na mbere na gucaria wira nake nyina wake aikare akimenyaga no amuteithie in case ithe angekorwo atari na atangekorwo onete wira no muno makiria agie na mwihoko hena kiuria kihana o ta kiu no giki ni gikurakuru ni githiathiete mbere wira uga atiriri nilipata mtoto nikiwa 19 years agire mwana aremia wa miaka 19 uria waheire mwana kana togire mwana nake aregire fiu kundeithiriria na ngehitukire ihinda riu riothe ndio wiki na ndieciragia no nginya handu ndigire my mom uhoro kana wira uyu wothe niwe ndatigire uhoro wa kunderera mwana na kundeithia ona nginya na ciakwa cia muhuko nginya rira ndari thibitari riu ndagika ino mwana ni nenehete na mwanake mwene mwana kana ithe wa mwana aranjira tucokano nake no ndimwendete no ndararigwo my mom nene wa ndeithirie na ni amenyirete mwanake ndandeithirie ri guguthia atia I'm so confused na ndiramwenda ni undu wa uria atigire eka ona gutukana ndimwendete ndaramwenda muiritu uyu ri ena aroria kiuria gacoka keheanja tondu nona aheana ndeto icio ciothe ugatiriri ndiramwenda no ni ngwenda kumuria kiuria kamwira ndimucokerie angiko mwanake o ndamuteithirie rita ria mbere hindi ria mubataraga ri niki kiratuma eciria amucokerera ni akumuteithia na ningi angiko relationship eno ndiathire na mbere hindi yo ona thaici ndiguthie na mbere tondu he kire giatumire itigane na ningi mwanake uyu aroka hindi ria muiritu uyu ethegeire hindi ria ateithikire na hindi ria hihi atarenda uteithio wake ni ngwenda kwira muiritu uyu ino ni red flag na hihi maithori maria ririre atigwo ria mbere wona acokerera mwanake uyu akurira maita mangi maya Mary tondu ona kiuria kiu kuringana na uria wagithoma ri mwanake uyu ndaroka ateithie muiritu uyu tiati ni uteithio aramutwarira arenda macokanwo koguo ona kugia kana kangi ni raithi muno magiacokerere oha
acoke umerie kana ne hacoke kana ne haningire acoke ruo agutura hau githiururi ature hau githiururi miaka yothe koguo ni gwenda kumwira atiriri ndabataire gucoka thiini wa relationship ino tondu wendo wa ma ni ndangiamuteire nikio ngiona mundu tarateithia mwana wake thakame yake ni kuonania onake we mwene ndariri ndikumuteithia na hii no komwiritu ni kuona aronire maisha make ni marathii wega riu koguo athaka kana gake ri gakuma andu hariku o hau acoke ore ringi hagega gatatu riu ni uguo na nona nyina ni agukinya handu akiremwo tondu mahitio na ti mahitia mahitia ni gucokera tondu akigikara agicokagira mahitia ri nyina no akiremwo yes alright ndona tuna ndagika cia gucokia kiuria kimwe kana igire na wakamwire tureketie nyambe nguririkanie wera fatara ukorwo wina besha bati yaku ni kinyitiro ra fatara no ukorwo gicagura the one box kana ithandu kurimwe gategati kemwe ginya ithathatu ukorwo gituma 1 ginya 6 box iro kwenda ukorwo gituma kore 23656 wana weka uguo urathaka na ciringi 30 peke yake milioni igire ni igwetereire uririkane ni gucagura gategati kemwe ginya ithathatu ukorwo gituma kore 23656 milioni igire ni cigwetereire tudena ciuri igire tukorwo tukirora tureke mwena ihenya tureke na kigiki haha oya rauga kihana kigi tukwambitie nakio nilikuwa na boyfriend no tugitigana na nginya mothe feelings itire ciehera ona hanini nina boy ungi no dasha no rira twena kigoro ngiciria ohoro wa ure wa mbere and I still miss him nitafanya aje gwiciria uyu uri ni gutigana matiganire na ex wake na nini ndirera yuthi tondu tikihiko-ini muri ndukana cokerere ex waku even if it's urgent ndukana cokerere ona ngikona emergency tidawa ndukana cokerere ex waku ona urgent ona even if it's urgent ndukana geria kumucokerera tondu kiria kia breakire relationship ino no kire me break riki kiria kiratuma mwiritu uyu ecirie horo wa mwana ke uri ari ni ati ndatiganire nake kimeciria na niguo ndaugire hindi iyo ngi atiriri ungienda kurikania na break up na ihenya uririkane maundu mega maria mwana korwo na relationship ino yo no uririkane maundu moru koguo ni aririkane maundu moru maria mahanikire nigetha ahote gwika atia kumutiga no amucokerera akurira maithori mange ndiraigwa yuthi ikimeta premium tears na ringo character development yenge njuru muno all right machos ndagika ni mwetu ndacokie kiuria giki ngoretwo nginywa njohi ningeretie gutiga piu no ni nemetwo nginya handu ngaginya na gathitima I need help reke njokie kiuria kiu na ihenya ni ndu wa mathaa koguo ni kuonania ni mundu addiction gathitima ri ni tremors ni andu arawonaga ringi wahe kindu makainaina moko uguo acio niyo makona tremors undu wa mbere wa mundu uyu ringi enda amenye ni atiriri ena thina amenye na thina na acoke eherere triggers angikorwo gwake ni igite njohi kana hihi ni athiaga kuhanga out base icio cia njohi ambe atige guthie kuu negiriririe muno nigetha ahote kuhona ona ningi eherere ndugu kaingi njohi ino ndinyuagwo ika itondu ni aroneka ni addicted few ni kiaragia na tuthitima inyuagwo hindi ria andu mari aingi koguo angeheranira na arata acio ni akuhota kweheranira na njohi no ndu mwingi enda kumwira ni ati ni ndu wa tuthitima tutu ena tuo agerie o uria ahota athie guku kwa rehab kana muno no athie mathare ndiramwira athie mathare to ni muguruki no ni akuheo dawa iria cigutuma aga kunywa njohi ri ndakugia na tuthitima tu na njira nguhi cietagwo withdrawal symptoms. Yes. Right. Madama ito ni marikia guthira na gwenda tuhe uria mundu agikunyita tafadhali. Ni manyite mathina mbere na kunumirira Facebook na majurie ciuria nyingi biu na mathina mbere na kuni follow TikTok na maiguo tari wakwa muingi muno utari mutengerie ona ningi ginya social media handles icio ingi ciothe akina Twitter ciothe nditaga Anti Trufena reke tuonanire kuu. Thank you so much.